Buge ya bururi kana ya kaunti ni nyumba cia icirero kuria maundu mafata maragiririo makahitukio kana magateanirio nyumba ici ikoragwo ire kirorerwa na waria maciragirira muingi nyumba ine ici ni ndingori cia kwirahirwo aya ni athuri na atumia aria gikuyugire hari ya mari hatitagagwo mai no buge ya kaunti ya Kiambu muthe kuhanaga ta Bosnia na Herzegovina arugamiriri ya wodi magithima na hinya ngundi na mateke ona niyoge mahitithanirie na aloi a karate kana nodano iguru rigie kubunjwo gwa kamiti ya kigina na budget Ditimonano ya bereirie riria MCAs mabereirie kugiriria spika wa bunge Stephen Ndichu makiuga ni anageria gukungia wara niguo bunge hitukie budget ya njoherera dagika nini thutha wa kubunjwo gwa kamiti ya kigina na budget na handu ini hauguo kuobwo kamiti igire ngurani imwe ya budget na imwe ya kigina kuringana na memba kamiti irie fujirwo maraubekeirwo keihwo ni gavana wa Kiambu Ferdnard Waititu marega kuhitukia budget ya njoherera ya ciringi mbirioni imwe turuma inya makienda thirikari yake thutha uria ikoretwo ikihuthira kigina kia muingi magikuwa hari wara urakungio MCAs ya yari ya meko wanaga tahutu na tusi ni moka nereira gukiri kana meba kamiteyo mararege fujuo todo ni marona gatu marabosha tuwa keherini na umakiugaru na wale ya mama hagorire mekiri yoguo dhuda wago shinuwa kenina kwa kiru watodhi dhiyage ni dhirikari ya Waititu Spika Ndichu wa umana ihida ili togo tafani ya geikaro kia bugeo na asho ugironego getiri ya geikaro keu woko mafitha aforithi mageteitha niya naruho gero giteri bugeineo makigari ya gotu idhani ya MCAs aya alia meko hanaga tamarete magi. Ona kuri uguo, Ndichu ni areganire na ndeto ati bungeo ni irahuthirwo ni thirikari ya kaunti iyo ta kihato gia gutheria mahoro na kuhitukia mawatho akiuga arugamiriria wodi matingigurika na besha.